Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ, mũtwarithia wa nduthi ekũgeragia kweherera mbũri ciuma barabara-inĩ na hau acemania kĩongo gwa kĩongo na ngari mũthemba wa Probox. Mũtwarithia wa nduthi na ũrĩa ũgũkuĩtwo makuire hau hau, gũkũ mũtwarithia wa ngari ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo anyuĩte njohi atigirwo arĩ na nguraro njũru. Hii accident tulisikia tukaja tukapata habari ya kwamba watu wawili wameaga, dereva pikipiki na passenger wake. Nasikia vile nimesikia kuna wale walikuwa hapa kwa saa hizi hawako. Nikasikia kwamba alijaribu, dereva wa pikipiki alijaribu kuhepa kondoo akakutana na gari. Mũingĩ rĩu nĩ ũcakaĩte thibindi nene iria ahũthĩri a barabara makoretwo magĩthiĩ nayo mĩeri ĩrĩ tu kuma barabara ĩno yahingũrwo. Kwa hivyo alikuwa mlevi, lakini kwa hii accident hatukuwa hapa kusimama, lakini tulisikia kwamba alihepa kondoo akakutana na gari. Kwa hiyo ndio tunajua. Nake komanda wa ceceni ya borithi ya Kajiado Central Daudi Ronyakwa nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akĩũria ahũthĩri a barabara kũrũmĩrĩra mawatho marĩa marĩ ho ma barabara.